viongozi wengi, nitachanganya wale wageni wamekuja na wale wageni wa area. Maitoa County. Eh? Ni sawa, nilikuwa nataka sisi sote tukae kama ndugu na dada. Wamuratha, this is a boy child issue. Turahĩrĩirwo nĩ dormitory ya ciana cianake. This is a boys issue and this is your docket. You chose it. You chose it. Please. Ndĩrona ũrĩa ũmakĩte nĩ twana gũkorwo nĩ twahutio twa tũhĩĩ, but compose yourself. Andũ aya nĩwe metereire ũmarunge na ũmatũme ngoro ciao igĩe na ũrũme na thayũ. Thank you so much. Usha Jehova we otoragia kĩũria nĩingĩahoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga othe mekĩkaga kwa wega kũrĩ etĩkia wathani wakwa ndorĩra harĩ we ĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na ĩnĩma thĩno ĩiyũire mogwati nĩma thĩno ĩiyũire maũru nĩkĩo ambararia ngoro yakwa mwathani hote gũtoria maũru mathĩno rurumũkia ngoro yakwa mwathani hote gũtoria mathĩna mathĩno. Moderator, Governor, all other protocols are observed. Njĩtagwo Ann Wanjikũ wa Mũratha, County MP Kiambu, or Mama County Kiambu, na ndĩ gũkũ ndĩ na ruo rũingĩ mũno rwa ciana tondũ gũtirĩ mũtumia iyo mũtumia wothe nomo ũtaiguire karuo karĩa ka labour ũkĩona ũrĩa radio na TV iratangatha. And it's so painful to imagine what has happened. But again, we come to tell you, niĩ hakwa ndoka on my own behalf, in behalf of my family, kũrehe macakaya makwa. Thĩinĩ wa National Assembly ndĩ committee ya education, na nĩ ngĩũka nĩ twaria na chairman wa committee ya education, etagwo Meli, Honorable Meli, na nĩ MP wa North Tinderet, na njĩra on behalf of the education committee, tũrehe macakaya ma kamĩtĩ ĩyo. Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ kũrĩ maũndũ mokaga rĩmwe mũtũrĩre-inĩ ta macio mokire iyo na tũkarigwo ũrĩa tũkuga. No niĩ he hĩndĩ ĩmwe twagũrire ibuku na mũthuri wakwa, na mũthuri wakwa nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa ACK. Na hĩndĩ ĩmwe tũkĩgũra ibuku shelf-inĩ rĩandĩkĩtwo When God Does Not Make Sense. Tũkĩgũra tuone nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo Ngai atamĩkaga sense. No twakinya mũciĩ twarĩhingũra nĩ tuonire harĩa rũgongo hauma na tũnamba tũnini tũtekuonete wega twandĩkĩtwo holding on to faith even when God does not make sense. Tondũ ihinda ta rĩrĩ matũngĩciria God is not making sense. No mwandĩki wa ibuku rĩu oigire atĩrĩrĩ in one of the chapters etagwo Dr. Dobson that God makes sense even when he does not make sense. Ona rĩu tũrona ta tara make sense, he's still making sense. Nĩkĩ? Tondũ kiugo gĩake thĩinĩ wa Thaburi kiugĩte ũũ, ona ingĩkorwo nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kũhungurĩra tũrahungurĩra, koko nĩ gũtũra tũngĩathira ithuothe, tũngĩthira ũmũthĩ. Mũndũ wothe wĩ mwana Gũtirĩ mũndũ ũtaraigua ruo rũrũ. Ona atungatĩri ta aya no hinya marehe maikare matongorie, tondũ they are also parents and they know the pain. Atĩ twarehire ciana cukuru 2 weeks ago, ũcoke wĩtĩrwo mwana atarĩ muoyo, wĩtĩrwo mwana ndũĩ kũrĩa arĩ. Ingĩenda kwĩhoya aciari acio makuĩte ciana, onakorwo wĩ neighbor, tondũ I'm a professional psychological counselor, aciari amwe, they are still in panic ona woire mwana wake mũgima. You who is the neighbor ya mũciari ũĩ nĩ athomithagia gũkũ, make sure nĩ warũmĩrĩra. Now this is a collective responsibility. Mũrũmĩrĩre ũmenye kana nĩ aripotete mwana wake gũkũ, tũkorwo nĩ ithuĩ ithuothe tũrakua mũrigo ũyũ, tũhũthĩrie cukuru ĩno mathĩna. Onawe wĩ neighbor, make sure you let these people know what is happening. Ngĩrĩkia njuge ũũ, twana tũtũ nĩ twahurũka na nĩ tũhĩ na niĩ nĩ mũĩ niĩ yakwa nĩ mũrigo Ngai aheire tungĩkora. Ta rĩu arũme acio a gũkũ marohirwo, niĩ nĩ njiguaga ruo. Ndonire rũgano rũu TV-inĩ, ngĩciria nĩ kũragana moraganĩte, ngĩciria kana nĩ kũrĩpu mararĩpire. Only kũhũrĩra kithe akanjĩra atĩ nĩ kũrũa. Andũ makohwo njera mĩaka 100, arũme atano nĩ kũrũa, atĩ baba wawe kũrũa na mũndũrũme ũngĩ, amũgũtha mũtwe, ariũ ake mathiĩ kũmũteithũra, rĩu othe me njera, o mũndũ mĩaka 20. Ũkĩũrie karĩ kũ gũkũ tũrĩ, karĩ ũũ mũndũrũme ahĩtĩirie bũrũri ũyũ ti njanjie kũingĩra igoti-inĩ akauga ndauga othe o mũndũ mĩaka 20 20. Ngĩhũrĩra mũkami, ngĩmwĩra, "Mũkami, nĩ tũrathiĩ gwa Chief Justice twĩ nawe, tũkoria atĩrĩrĩ, karĩ mehia gũciara ihĩĩ bũrũri ũyũ, tũkĩrwo kũrĩa tũrĩciaraga irĩtu, tundu arũme atano mangĩigua atĩa njera na ici maiyũrĩte gũkũ, maiyĩte bũrũri ũyũ wothe? Ona ũngĩthiĩ na njĩra ndũngĩaga mĩkora barabara ĩno, no ũgakora andũ very innocent matarĩ mũndũ mahĩtĩirie. Tũtũ nĩ twathiĩ tatara-inĩ mbegũ cigana matũgũthika ihinda rĩrĩ na twana tũrĩa tũgũthiĩ na arĩa matigarĩte, ahiki atano maikaire nyũmba gũkũ, o mũndũ atarĩ na rũciũ rwake igũrũ rĩgiĩ arũme gũikio thĩinĩ. Please, bũrũri ũyũ nĩ tũrabatara kũrĩrĩra mbegũ. And finally, ndĩkie na aciari acio, ndĩmere mwainũka kwanyu, aciari acio ene ciana icio, mũthikĩrĩrie tu rwĩmbo rũrũ rwĩragwo nĩ ngũtoria, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria, o ta ũrĩa Jesu watoririe, ndagerera makinya nĩ maku, nĩ ngũtoria, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria. Na twacemania nao, tigai kũmera pole pole, ndiũkaga wega, merei kwĩna Ngai. Waga ũndũ wa kuga, to kũrĩ andũ metũnua tũingĩ rĩu, kũrĩ anabii maramenyera heire nĩkĩ, ona Ngai nĩ anyonetie ũngĩrotoma gũtirĩ gĩtũmi. It was an accident, it happened, it happened. Tũtigithie ndeto icio wĩ nacio, we cikare nacio gwaku, rĩu tikwenda gũcigua. All we know is that it was an accident. Aciari arĩa mũrathomithagĩria ciana gũkũ, nĩ mũkũheo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia ngoma. Ũrĩa wĩ wa bata, ndiũĩ ũrĩa mondarĩte ahunjia, no nĩ njũĩ nĩ amwacua atĩ kwĩna Ngai matu-inĩ. Ciana nĩ ithome na cukuru ĩcoke, morathi maku ma nduma ũikare namo kana ũtware kũrĩa ũĩ, tondũ kĩhinda gĩkĩ tũtiagaga nabii. Ĩwe mua mũrathime na mwĩke wega. Thank you muno, Mheshimiwa wa Muratha. I just wish we would have enough time with you. By the way, ũngĩtĩkĩra go spend a night here, you can have a session with these parents and their loved ones. Ngwĩciria no tũkene mũno tondũ we are not, tũtinaigania ũrĩa ũkwendaga gũtwĩra, no time ĩratũingata. Please, thank you, thank you. Tondũ andũ aya no marĩthiĩ kũnene megũkĩte nĩgetha tũgĩe na mitha ya ũmũthĩ. Jane, nawe nĩ ndĩrona ũragera njĩra ya Mũratha. Please come over and give your condolences. The Right Reverend Thegu, Moderator of the 24th General Assembly, kanitha-inĩ wa PCEA, Governor Mutahi Kahiga, Chairman witũ wa budget, my colleague MPs, MCAs, aciari, arutani, na ithuothe tũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega, mũndũ ũranyona nĩ etĩkĩre tu kũngeithia ũguo. Ngai nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wangeci wa Kagiri, nakuo kũrĩa Laikipia makanjĩta maitũ wao wa county. Mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte kũrehe pole ciakwa, o ũrĩa kwĩragwo wa mũhaka nĩ akĩragĩrio. Ngamenya maita maingĩ tũnyitanagĩra na mawega na andũ a Nyĩrĩ. Na nginya kahinda-inĩ ta gaka ga kĩeha, ngoka kũmwĩra andũ a Laikipia marĩ hamwe na inyuĩ. Njuge rambirambi ciakwa ndĩrarehe ta Jane wa Gĩcua Kagiri, na niĩ ndĩ maitũ wa boys, koguo nĩ ndĩramenya ruo rũrĩa rwĩ gũkũ. Ũndũ wa kerĩ, ndehe rambirambi ciakwa na famĩlĩ yakwa, njuge poleni sana. Ngenda kuga ona andũ a Laikipia nĩ maramũririkana mũno mũno na nĩ maramũhoera. Wa mũico njuge nĩ ni chairperson wa atumia othe a Women Rep County 47 bũrũri-inĩ, koguo othe nĩ mandũma na pole ciao na mauga onao nĩ maramũhoera na nĩ magũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra, na no tũkũnyitĩrĩra maitũ wa county Honorable Mukami harĩa hothe tũkũhota getha onake akĩhote kũmũteithia. Wa mũico nĩ kwenda kuga kahinda-inĩ ta gaka Ngai nĩ atũtũmaga na ithuĩ tũmũririkanie kĩndũ kĩega atwĩrĩte kĩrĩkanĩro-inĩ. Ngenda kuga tũngĩthiĩ ibuku rĩa Thaburi 34 mũhari wa 18 gũkinya 20, Ngai augĩte he is closest to the broken hearted. Kahinda-inĩ ta gaka nĩ amũkuhĩrĩirie makĩria. Agacoka akauga he will deliver the crushed in spirit. Tondũ ta haha nĩ tũreũria tũkaumĩra atĩa, Ngai nĩ aratũtũma tũmũririkanie arĩ hamwe na inyuĩ. Wa mũico ngenda kuga mũhari wa 20 akauga inyuĩ mũrĩ andũ ega harĩ we, koguo no akũmũteithũra. And I can tell you, you will live to speak of the goodness of the Lord in the land of the living. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wa mũico, cibũ nĩ augire onake nĩ mũtungatĩri, na niĩ ngenda kuga thoma kanitha wa PCA Nanyuki, parish ya Nanyuki, presbytery ya Nanyuki, na ndĩ mũrũmĩrĩri wa Women's Guild. Moderator, ndirĩ ndĩrohwo gĩtambaya no ndĩrakũrora. Asanteni sana. Thank you so much. At a times, leaders act very Christian. Mũtirona atongoria anyu ũrĩa mendete Ngai. Tareke tũigue ahome wa matinga ũrĩa gũka nĩgetha tũcetere.